Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa airĩtu wa Chiakago gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo athuri aya makĩria ma 5,600 a matũũra matiganĩte macemanĩtie nĩguo kwarĩrĩria mwĩgariũrĩre wa ũteti gĩcigo-inĩ kĩu kũrĩa na mũgambo ũmwe meranĩire kũnyita mbaru kĩama kĩa UDA. We wish to affirm our unwavering support for the President, the Deputy President and the government in delivering on the development agenda for the Kenyan people. We also wish to assure we are fully committed to securing victory for a pro-government candidate in the forthcoming 2025 by-election. Munini wa President Kithure Kindiki akinyitanĩra na athuri aya augĩte thirikari ndĩgũkorwo ikĩingĩrĩra gĩthurano kĩu ĩndĩ ĩkũreka aikari mathure mũtongoria ũrĩa marenda, no ona gũkĩrĩ ũguo augĩte nĩ agũkorwo agĩtabania mũcemanio wa hamwe na andũ othe 8 arĩa meyumĩrĩtie makĩenda kũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA. I'm assuming we are all agreed that we will field all the 8 candidates in our party. Si namna hiyo? Si chama ya serikali? Lakini kiti ni moja, 7 hawatapata. Sasa nimekuja hapa kusema hao 7 ambao watabaki wote uniletee, nitawaweka kwa serikali. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nake agĩkumia itua rĩa athuri aya augĩte gĩcigo kĩu gĩgũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa thirikari na gĩgũthura mũtongoria ũrĩa ũgũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari mwena ũcio. We are going to support His Excellency the President William Ruto and his Deputy Professor Kithure Kindiki, na watakaa ndani ya serikali na hakuna kutoka ndani ya serikali sasa, kesho kutwa, mwaka ujao, mwaka huyo mwingine 2027, 2028, 2029 ikienda mbele. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ndĩrĩranĩrĩra mũthenya ũrĩa gĩthurano kĩu gĩgatabanio, no ona gũkĩrĩ ũguo ũteti wa gĩturwa gĩkĩ nĩ wambĩrĩirie, athuri aya makĩranĩra kwambĩrĩria kambĩini cia kwendia kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.